Mehumbĩte nguo cia ũndũire wa Ugikuyu makuĩte mbũri ya gũthiĩ kũruta igongona kũrĩ mwene nyaga athuri a rũrĩrĩ rwa Gikuyu kuma kaunti-inĩ ya Kiambu gĩcigo mbunge gĩa Thika nĩmeyumĩrĩtie makĩmenereria mĩario ĩrĩa yatuhũkirwo nĩ mũmbunge wa Embakasi Babu Owino. Ciaigana tũtingĩtĩkĩra mũthamaki wa bũrũri ũyũ arumagwo nĩ kahĩta gake akaruma nginya nyina nĩkwagĩra andũ gĩtĩo. Mũcoke mũnyite tarĩki 26 nyũmba itũ mumĩre kayo na gacũkũrũ nĩgetha tũhote gũcokia bũrũri harĩa ũrĩ. Nyũmba itũ thayũ. Makiaria na andiki a mohoro, athuri aya maugĩte atĩ nĩmahĩtia mũno ciana kwagĩra maithe mao gĩtĩo na kuga atĩ ũndũ ũyũ ndwagĩrĩire nĩ amu no ũtũme mũndũ egwatĩre kĩrumi. Kũringana na ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Gikuyu nĩ atĩ waganu ũngĩingĩha bũrũri-inĩ Ngai nĩarumaga bũrũri ũcio na njĩra ya kũmauma mbura, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria ng'aragu. Na hau magĩtabania igongona rĩrĩ ta ũndũire wao na ũndũ wa gũthĩnja mbũri ĩrĩa ĩtithirio thakame nĩ mũthee Kige wa Njonge wa ũkũrũ wa mĩaka 91. Baba twakuria tehina geke ona kwa urathire kuruma maitũ ona ke Ngai baba nĩ tũkũnengera muone wamwĩra tũmũthikana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe harĩ mũtũũre wa harĩ mũtũũre twakoragwo naguo nĩkĩanĩtie mboe ũrĩa werire Gĩkũyũ no kĩra Kenyatta ũkĩre oe matharaita amakie njambe wetagwo mũnyakerũ na ithuĩ tũtirĩ guoya nĩtwambithia gũthogothwo nĩtwagũthaitha ũtũhe hinya wamĩkinyĩra twagũthaitha mũndũ thayũ thathaia Ngai thayũ Mwana nĩ mandĩko maku thĩinĩ wa Efeso maruga atĩ ciana iteragia ciario mũthamaki witũ Ngai nĩgetha matukũ maingĩ marĩa magũtũra thĩinĩ wa Ngai. Thutha wa gũtabania igongona rĩrĩ mũthee Njonge nĩaikirie rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ kwĩmenyerera gũtuhũkwo nĩ mĩario ĩtagĩrĩire na makĩria rĩrĩa mararanĩria na akũrũ ao nĩguo gwĩthema kũnyitwo nĩ kĩrumi. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa Gikuyu Elders Welfare mũthee Njoroge Karatu erĩte njamba njĩthĩ kĩrumi ti kĩega akĩmenereria mĩario ya mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro Babu Owino na kuga atĩ nĩ gĩconoko kĩnene mwana kũruma nyina kana ithe. Na igongona rĩrĩ tũkũrutaga mũtugo warĩo nĩ kũrĩrĩra Ngai atũteithĩrĩrie kuonia mwanake ũcio wĩkĩte ũguo atĩ nĩahĩtĩtie. Tũkaire Ngai ũrĩa tũmũhoyaga ũrĩa tuonio na maguka maitũ na arĩa angĩ atĩ angĩgakinya handũ tũremwo nĩ kĩrĩa tũkamũrutĩra mbũri na twamũrutĩra mbũri tũmũria tũkamũria na agatũhingĩria kĩrĩa kĩngĩmumĩra nĩ ũndũ wa igũrũ tweka niĩ ndiũĩ tondũ nĩ kĩndũ gĩhitho-inĩ ya Ngai ndingiuga nĩ akunĩka magũrũ no nĩ ithuĩ ta athuri nĩtũkũmũrora o tũkũrora thikũ 7 tuona ũrĩa kũhana tũmũrore mĩrimũ 7 tuona ũrĩa kũhana ona mĩaka 7 tondũ Mũgĩkũyũ nĩ wa 7 tuona ũrĩa kũhana no ena Ngai wake ithuĩ tikwenda gwĩka tondũ nĩ tũrutagĩra Ngai endete tũrute. Handũ haha rĩ tũkũrutagĩra igongona rĩ nĩ ũndũ mũnene mũno tũkwenda gũkinyĩria andũ arĩa angĩ mamenye atĩ maitũ wa mũndũ ndarumagwo nyina wa mũndũ ndarumagwo ona Ngai nĩ aregete augĩte ũtĩe thoguo na nyũkwa ũtũũre matukũ maingĩ gũkũ thĩ no ũrumĩte mũndũ no ngogĩtĩte
Leo nekio na ithuĩ twekire igongona gũkũ na nĩ waigua andũ aingĩ nĩ amwangi twekire igongona gũkũ nigetha andũ acio othe mamenye atĩ nĩ twaregana na mũndũ wothe ũraruma aciari ake na nĩ twaregana na mũndũ wothe ũraruma mũthamaki. Aikari a Thika nĩ manyitĩte ũhoro ũyũ mbaru matongoretio nĩ Chege wa Gathu ũrĩa ugĩte atĩ ndakenetio nĩ gũkira kwa Raila Odinga nĩ amu eta mũtongoria wa NASA nĩ aragĩrĩirwo nĩ kwĩyumĩria na kuga atĩ Babu Owino nĩ ekĩte ũhoro wa ũrathoni. Ithuĩ tũrĩ ahũri a biacara na aikari a Thika na ũhoro ũcio wa mũingĩ kana ũhoro ũcio ũrari wa mũingĩ ithuĩ tũtiũĩ na ithuĩ tũnyitaga Uhuru wa Muigai mbaru na thirikari na maũndũ maya marĩa tũreka ma ũhoro wa campaign nĩ ũhoro wa kwĩrutĩra koguo ũhoro wa mũingĩ tũtiũĩ na agĩkorwo nĩ maramenya ũhoro ũcio wa mũingĩ acio no mangĩheana ũhoro. Kũngĩ nakuo atumia a maendeleo ya wanawake kuma kaunti ya Murang'a nĩ marakarĩtio nĩ mĩario ya Babu Owino na kuga atĩ nĩ agĩire mũtongoria wa bũrũri gĩtĩo oro ũndũ ũmwe na first lady wa mbere gũkũ bũrũri-inĩ Mama Ngina Kenyatta na makoria acũnge mũhera. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Wanjirũ wa Ndung'u na nĩ niĩ chair wa maendeleo Murang'a County. Tucemanĩtie haha na atumia maendeleo kuma sub county citũ ciothe tukienda gũkũmithia ũndũ ũrĩa ũrerirwo nĩ Babu Owino Mheshimiwa wa Embakasi East hĩndĩ ĩrĩa arathire. Njĩtagwo Naomi Wanjikũ wa Njũgũna nyumĩte sub county ya Kĩgumo thĩinĩ wa Murang'a County. Hĩndĩ ĩrĩa twathuranaga nĩ twaugaga nĩ tũgũthura mbeũ njĩthĩ mũno no nĩ tũronire mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ĩngĩ tita tũkũmathura nĩ tondũ mangĩtuĩka matigũthiĩ gũtĩa mũthamaki ũndũ ũcio nĩ ũratũrakaririe. Niĩ ihoya rĩakwa no rĩmwe mwanake ũcio ona atwarwo igoti-inĩ ndakae kũheo cash bill nĩ ohwo nĩ tondũ rĩu ona nĩ tuonete atĩ wona heo cash bill mbeca icio nĩ ekũruta ũcio ti ũndũ ũkũmũmakia na athia acokere gĩko kĩu hĩndĩ ĩngĩ. Ithuĩ nĩ tũrakarĩte mũno nginya tũkarigwo kaĩ Kenya gũtarĩ watho tondũ rĩu mũndũ atuĩkĩte agĩkage ũrĩa kwenda. Twehoya mũndũ wa kũruma mũthamaki witũ ũcio atuĩrwo na nigetha ona ciana iria cirĩ thĩ cikare cioya atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ mũthamaki na nĩ ũrĩ watho. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ atumia angĩ ta Mĩa Macikimwe marĩ na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa maendeleo ya wanawake Mĩrĩ Mwai arĩa maugĩte atĩ atumia nĩ magĩrĩirwo kũheo gĩtĩo. Rĩu nĩ kũmaka makĩte na tũkamaka nginya na atumia a Murang'a tukĩigua atĩ mũthamaki wĩ gĩtĩ-inĩ no arumwo nĩ mũndũ na mũndũ ũyũ nĩ arathurirwo na ndararigwo nginya ona andũ a maramũthurire kaĩ mataroraga ũigĩrĩrĩki wa mũndũ tondũ ndangĩkorwo arambĩirie kũruma na rĩu atuĩka MP nĩ kuonania ararĩ ona mĩtugo mĩũru na mũrerere-inĩ wake tondũ ndangĩhota kũruma mũthamaki na arume nginya mũtumia mũkũrũ cũcũ wao Mama Ngina nĩ kuonania arumĩte nginya mami wao na koguo ona ibuku rĩa Ngai nĩ rĩregete mũthamaki sub county na ndĩ mũtongoria wa atumia. Ndĩ haha ngĩhinyĩrĩria ũhoro wa mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ atongoria arĩa marathurwo, atongoria matarĩ na ũigĩrĩrĩku na matarĩ na itĩo. Maendeleo Kandara sub county Murang'a county. Ithuĩ ta atumia ta andũ managĩa ciana na makaigua ruo rwa ciana nĩ tũmakĩte mũno twaririkana atĩ Mama Ngina we ndarĩ tirakoragwo twĩ wa siasa-inĩ na rĩu mahinda maya tondũ nĩo marũrĩire bũrũri ũyũ wa Kenya na tũkĩgĩa na wĩyathi agĩrĩirwo gũkorwo areketwo akahurũka kũrĩa atekũigua maũndũ ta macio nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa kũigua maũndũ ta macio nĩ matukũ make marathi makĩnyihagio. Handũ-inĩ ha metha ya mohoro ya Gikuyu hwaĩ-inĩ niĩ njĩtagwo Njeri wa Njũgũna.